Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 29 ũmũthĩ mũthenya wa gatano nĩ mweri 17 mweri-inĩ wa July. Tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngathĩti ciothe iraria o ndeto ĩmwe, iraria maũndũ marĩa mararĩ kũrĩa mwena wa Kalou gũkũ nĩ kũrĩa kũrarĩ na gĩthurano kĩa mũthenya wa ira. Gĩthurano kĩrarĩ na maũndũ maingĩ mũno, nĩ kũronekanire ngũĩ, nĩ kũronekanire maũndũ ma andũ gũtharĩkĩrwo, andũ matarĩ na ũru, andũ maroimĩrĩte rũcinĩ rwa tene nĩgetha makorwo magĩikia kura ciao, makorwo makiuga no gũgĩkorwo kĩmarũgamĩrĩra kũrĩa bunge. Nĩ kũronekanire ngari itararĩ na namba, andũ meho mehumbĩkanĩtie makĩrathũkia marithathi. Maũndũ macio mothe nĩ maracokire kuonekana, no na kũrĩ ũguo gĩthurano gĩkĩ no kĩragĩthire na mbere. Na ngathĩti ya The Standard ĩkandĩka whitewash na ĩgacoka ĩkahũra mbica nene mũno ya President William Ruto. Whitewash nĩ kuga ihũra rĩa kĩhunyũro nĩ gũkumuthwo wega nginya ũkahunyũka wega. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria ndeto ĩyo, nĩ ngũka nĩgetha ndikĩrie maũndũ torĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩyo ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno raiga 2027 signal. Ngathĩti ĩno raiga signal ya ũrĩa maũndũ magagĩkorwo mahana mwaka-inĩ wa 2027 nĩ ĩrĩkĩtie kumĩra, na mũno ĩno nĩ signal hihi ya gĩcigo gĩothe kĩa Mount Kenya. Ĩno nĩ signal ĩroimire kũrĩa mwena wa Kalou, koguo gĩthurano gĩkĩ kĩa Kalou ona gũtuĩka kĩrarĩ gĩa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kalou, maũndũ ũrĩa megũgĩkorwo magĩtanywo gũkorwo mahana tũgĩkinya ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027 ndũmĩrĩri ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie kuma, na ngathĩti ĩyo nĩguo ĩratarĩria. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩyo ĩkoria kĩũria one term GACINWO wins Kalou amid chaos bullets, na ngathĩti ĩyo ĩgatarĩria atĩ GACINWO nĩ ahotanĩte na njĩra nene mũno kũrĩa mwena wa Kalou, na arahotanire ũhotani wa gĩkĩro kĩnene o gũkĩraga rithathi, tondũ gũkũ nĩ kũndũ kũrarĩ na maũndũ ma wagagu. Rithathi nĩ ĩgwĩkĩrĩra, nĩ kũrarĩ na mbara, nĩ kũrarĩ na ngũĩ, nĩ kũrarĩ na mageria ma mahaki. Gũkũ nĩ kwa andũ maroigaga mena guoya, no na andũ ma Kalou marĩ ona guoya no maracokire kwĩyũmĩrĩria na maracoka kumĩra gwĩkia kura. Macio nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngũka nĩgetha ndarĩrie maũndũ torĩa mararikĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, no rĩkare maũndũ mamwe me ngathĩti-inĩ no magĩkorwo mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda, tondũ ngathĩti ĩgĩcabithio no ko kuma yacabithio maũndũ nĩ macenjetie. No itanambĩrĩria na ngathĩti ya The Standard whitewashed. Rĩrĩ nĩ ihũra rĩa kĩhunyũro, nĩ kũrutithio tara. Gũtirĩ kũndũ President William Ruto araheirwo ndũmĩrĩri njega na ndũmĩrĩri nomu ta gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Kalou. Ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na kwamũkĩrwo nginyagia mathaa maya tũraria. Angĩkorwo President William Ruto na andũ ake nĩ makoretwo na nganja rĩu nĩ imathire, maũndũ nĩ ti mahũthũ, maũndũ nĩ maritũhĩte mũno gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩrĩkĩtie kuma, nekoima gũtarĩ na nganja oro na ĩmwe kuma gĩcigo gĩkĩ kĩa Kalou. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria Sami Kamau, ngotho wa kĩama kĩa DCP ĩgĩũka gũcabithio. Ngathĩti ĩno ĩrataragĩria atĩ nĩ aroete ũtongoria atangĩtunyũkithio kũrĩa mwena wa Kalou. Kamĩtĩ ya IEBC nĩ yarĩkia kwanĩrĩra moimĩrĩra macio ma mũhotani wa kĩama kĩa DCP nĩ atarĩirio nĩwe mũhotani. Na ngathĩti ĩno ĩgacoka ĩgatarĩria ũyũ ti ũhotani mũhũthũ, arorete kũhotana na kĩrĩa gĩtagwo landslide, kana arorete kũhotana na kĩrĩa gĩtagwo landslide. Nĩ gũthinĩkania athinĩkanĩtie ang'ethanĩri yake othe, na mũno ũrĩa ũreragwo atĩ nĩwe ũkũmũguthũra mwĩtagwo Samuel Muchina wa kĩama kĩa UDA. Ngathĩti ĩno raiga ona kĩracokire kwana gĩtirarĩ gĩcindano kĩa hakuhĩ ũrĩa andũ mareciragĩrĩria. Ngotho nĩ kuona aronete kana nĩ gũthiĩ arathiĩte kũndũ atangĩhota kuonekana, na agacoka agathinĩkania mũhũranĩri kana mũng'ethanĩri wake wa kĩama kĩa UDA, akamũthinĩkania na akamũthikania ndoro-inĩ. Muchina nĩ tuge nĩ gũcinwo aracinĩtwo na agacinwo gĩa biũ, aracinĩirwo kũrĩa mwena wa Kalou. Sami Kamau, ngotho, ngathĩti ĩno ĩgatarĩria nĩ mũruna wa hakuhĩ mũno wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua, na ngotho nĩ trained agricultural economist. Ngathĩti ĩno ĩroiga kana ĩgĩũka gũcabithio ndari ũrĩa ihanaga. Ngathĩti ĩno ĩroigaga atĩ twetereire o itangatho rĩa kinyiria kamĩtĩ ya IEBC, no ũrĩa kũrahanaga ngathĩti ĩno ĩgĩcabithio nĩ kũronekaga ngotho ndangĩrakinyire handũ ha gũkinyĩrĩka, nĩ tondũ arathiĩte na kabuĩria gĩa biũ gũgĩkinya thaa 3 cia ũtukũ. Ndari cia kamĩtĩ ya IEBC nĩ ironanagia wega atĩ ngotho ararĩ na kura 29,278, kana gĩkĩ nĩ gĩkĩro kĩa 86% ya kura ciothe iraikĩtio. Muchina nake ararĩ ona kũu ahũmĩte ta mũndũ ũrambata karĩma na kura ciake mathaa maya ndatarĩria ona itirakinyĩte kura 5,000, ararĩ na kura 4,476, kana gĩkĩro gĩa 13.2%. Ngathĩti ĩno ĩgĩũka gũcabithio ĩracabithirio kura o hĩndĩ ĩrathiĩ na mbere na gũtarwo. No ngathĩti ĩno ĩroiga gũthikwo kũrĩa Muchina wa kĩama kĩa UDA arathikĩtwo nakĩo, ona mbura yake guo ĩngĩrokire yure ndĩngĩrahotire kũmũthikũria. Rĩrĩ nĩ igũtha inene mũno kũrĩ kĩama kĩa UDA. Ũririkane kĩama gĩkĩ kĩa UDA gũtirĩ ũndũ gĩtarageretie gwĩka nĩgetha makorwo makĩmathĩra ũhotani gũkũ Kalou. Nĩ kwa andũ maraitĩirwo mbeca, gwĩtwo mbeca iratwaragwo na makonia. Gũkũ nĩ gũtwarĩtwo indo cia mabirioni ma mbeca. Andũ a Kalou maratwarĩirwo kuma matransformer ma thitima, na ici nĩ
thitima kana nĩ transformer iria iratuĩkaga nĩ kũgethwo iragethwo gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North nginya magatwarĩrwo mĩrengeti na magatwarĩrwo tũtarũ gũtirĩ kĩndũ orona kĩmwe andũ a Kalou mataratwarĩirwo nĩgetha makorwo magĩikĩria kura mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA no Kalou nĩ kũhĩganga marakĩũhĩgĩte mararĩa indo na mararĩa indo na iria rĩrĩa rĩtagwo rĩa mũhimbito koguo nĩ indo mararĩaga mahimbitĩte wega makirĩte maracoka marathiĩ irebe-inĩ maragũtha kĩama kĩa UDA na maragũtha mũcina icuti nĩ ta andũ maratũire metereire harĩa magagĩkorwo makĩonera kamweke ga kũgũtha kĩama kĩa UDA icuti ũrĩa maragũthire mũcina ona korwo nĩ mũbira ũgũthwo ũguo mũbira ũyũ ũngĩrokire kũgwa gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩa flyover rĩrĩ nĩ igũtha rĩtararĩ ihũthũ nĩ igũtha rĩrarĩ inene wega Olirikane atongoria othe anene a gĩthirikari maratũire mahũrĩte kambe kũrĩa mwena wa Kalou nginya kũratuĩka arĩa matabatie gũkorwo magĩka kambeini nĩ ũndũ wa kũgirio nĩ watho nĩ makoretwo makĩoneka magĩka kambeini mategũkorwo makĩhitha na aya nĩ arĩa marathiĩte gũkorwo makĩgeria kũiguithia andũ a gĩcigo gĩkĩ kĩa Kalou makorwo makĩnyita na kũiyũkia na kũnyita mbaru kana gũgĩthura ũrĩa ũrarũgamĩte na kĩama gĩkĩ kĩa UDA na ngathĩti ĩno raiga maũndũ maya mothe marekĩkire na mekĩka andũ mareciragia hihi maũndũ maya mahota gũkorwo magĩtũma andũ a Kalou maikie kura kuri mũndũ ũrarũgamĩte na kĩama gĩa gĩthirikari no maũndũ macio mothe nĩ maroneka nĩ magũthĩte ihiga andũ amwe kũratuĩka nĩ magũthĩtwo nĩ kĩmako na ndeto nĩ roiga atĩ kĩmako gĩkĩ nĩ kĩihũrĩte kũrĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ na nĩkĩo oro kabere andũ aya thirikari andũ arĩa makoragwo marĩ kĩama-inĩ kĩa UDA andũ ane maracũthĩria na makarĩkia kũmenya maũndũ nĩ gũthũka mathũkĩte nĩkĩo ronire atongoria amwe a UDA na atongoria amwe a gĩthirikari makĩhanyũka tene mũno na kamĩtĩ ya IEBC ĩtarĩ ĩranĩrĩra ona moimĩrĩra maya matarĩ mararĩkia gũtarwo nĩkĩo ronire andũ amwe makoretwo me kĩama kĩa UDA na arĩa makoretwo thirikari-inĩ aya nĩkĩo marahanyũkĩte gũthiĩ nenda-inĩ cia kĩrĩu kuga atĩ nĩ twetĩkĩra maũndũ nĩ mathũkĩte na marambĩrĩria kũheana ndũmĩrĩri ya pongezi kũrĩ kĩama kĩa DCP ũhotani ũyũ gũtarĩ nganja ũyũ wa ngotho nĩ ũndũ guo mwene ũratuonia uge mũnene Rigathĩ wa Gachagua mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP akoretwo naguo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya mũng'ethanĩro ngathĩti ĩno raiga ndwĩrĩga gũkorwo na ũhotani wĩkĩene maita maingĩ nĩ marĩa mũng'ethanĩro ũkoretwo ũkĩona maũndũ matarĩ mega hĩndĩ ĩrĩa gwakorwo na ithurano no mũthenya wa ira nĩ ta maracokire kwĩrĩhĩria kũrĩa guothe manakorwo marũgamĩte na makahĩtia ũririkane kũrĩa mwena wa Mbeere North mũng'ethanĩro wahotirwo na hanini mũno andũ aingĩ nĩ metereire hihi Mbeere North yahota gũkorwo ĩgĩthiĩ mwena wa mũng'ethanĩro no andũ aingĩ magĩcoka kwana ta makua ngoro tondũ mwena ũcio kwatanĩrwo nĩ kĩama kĩa UDA no nĩ macokete kwĩmathĩra itĩ nini itĩ cia MCAs iria mamathĩte haha na harĩa no gũtirĩ ndũmĩrĩri yumĩrĩte ĩrĩ no mũta ndũmĩrĩri ĩratũmĩrwo kuma Kalou mũthenya wa ira Kalou gũtũmĩtwo ndũmĩrĩri ya kĩgũthũko ti ndũmĩrĩri ya kũheherera ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩtũmĩtwo ĩrĩ ya kĩgũthũko nĩkĩo Dennis Itumbi omwe wa andũ arĩa maratũrĩte mahũrĩte kũrĩa kambe kũrĩa mwena wa Kalou oro tene nĩ ararutĩte ndũmĩrĩri kuga atĩ nĩ etĩkĩra gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩrĩkĩtie gũthiĩ na kĩama kĩa DCP ataaramu a gĩũteti nĩ maroiga atĩ ndũmĩrĩri nĩ kuma ĩroimire gũkũ Kalou no ĩno ti ndũmĩrĩri ya Kalou gwĩgwiki ĩno na ti ndũmĩrĩri ya kaunti ya Nyandarua nĩ tuge President William Ruto nĩ ndũmĩrĩri ahetwo ya gĩcigo kĩa Mount Kenya no harĩa ndũmĩrĩri ĩno ĩtũmĩtwo kuma gĩcigo gĩkĩ gĩa Kalou koguo athori ndeto nĩ maroiga ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩratũmĩrwo kuma kũrĩa mwena wa Kalou ti ndũmĩrĩri ya Kalou na ti ndũmĩrĩri ya Nyandarua County ndũmĩrĩri ĩrĩa President William Ruto atũmĩirwo na agatũmĩrwo na kĩama gĩake kĩa UDA nĩ ndũmĩrĩri ya gĩcigo gĩothe gĩa Mount Kenya no haha andũ a Kalou kũratuĩka maratũmire ndũmĩrĩri ona maratũma ndũmĩrĩri nĩgetha gũtigakorwo na nganja oro nemwe koguo na andũ a Kalou magĩtũmaga ndũmĩrĩri matiendaga gũkorwo kwĩna nganja aya nĩ andũ marekĩirwo maũndũ matarĩ monekana orĩ maũndũ-inĩ megiĩ gĩthurano kĩnini ta gĩkĩ ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ Kalou maratwarĩirwo unprecedented wave of government project atĩ marereirwo na magatwarĩrwo indo gĩcĩcĩng'a indo cia kĩmaendereo indo itarĩ cionekana ũririkane aya nĩ andũ maratwarĩirwo nginya mũgithi na magatwarĩrwo maũndũ mangĩ manene gũkũ Kalou nĩ kwa andũ anene othe a gĩthirikari maratũire mena mbeca marakuaga na makonia ona amwe nĩ maraigwĩkaga makĩgana ũrĩa mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ na makoiga no megũthiĩ na mbere na gũita mbeca gũkũ Kalou nĩkuo tũrerĩtwo atĩ thirikari nĩ ĩharĩirie gũkorwo ĩgĩita nginyagia ciringi birioni 10 andũ a Kalou kumbe nĩ maroĩ ũrĩa mareka mbeca nĩ kũrĩa mararĩaga na mararĩaga makirĩte no irebe-inĩ othe nĩ maramenyaga ũrĩa megũthiĩ gwĩka irebe-inĩ nĩ ta andũ othe a Kalou maretĩkanĩirie na mathiĩ gũthura marathurire ngotho wa kĩama kĩa DCP gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratuonia
ati mahakina iheo cia kambeini tijiganu gucenjia itua ria muingi na muingi hindi ria wenda gutua itua ni utuaga itua gutekumakania uria maundu maikarite. Undu ungi wa mwanya ni ati andu a Kalou ni ati gutiri uraregaga iheo ici cia maendeleo. Gutiri mundu wa Kalou uregaga ndekwenda maendeleo, koguo maundu ma maendeleo matwarwo andu a Kalou ni maretikagira, ona matarerwo iheo ni maroyaga, matorerwo mbeca ni maroyaga, maroigaga reke ciuke, no ni tui uria tugekaire feini. Ni andu ingi marari na nganja, andu ingi ni mareciria iheo ici cia igihogo ciota gukana tuma andu a Kalou matue itua ria mwena wa githirikari, no andu a Kalou ni maramenyaga uria mareka. Githurano giki gia Kalou Gatheti ni gatariria kirokire thutha wa kambeini irari nene muno na kambeini irari nditu. Uyu ni undu uratuite gicigo giki gia Kalou kundu kwa mihango mihiu na mihango mingi ya gisiasa. Ministers na PSs marathiaga Kalou na matirifu kuhingura barabara, angi ni marathia kugwatia thitima, angi makoneka nginya magithie kuhingura thoko na gwika maundu mangi manene maria mareragwo ati ni maundu ma maendeleo, no mayo na makiragwo ni maundu ma maendeleo marari maundu ma kugeria kuona kana hihi andu a Kalou ni megwikorwo makiyukia uria urarugamite na kiama kia UDA. Guku Kalou ni kuheanitwo nginyagia mitungi ya ngathi, gukaheanwo ikondoro cia thirikari, gukaheanwo mirengeti, na gatheti oni ratariria uria nginya andu a Kalou maraheagwo minguro ya avocado na thengia wa metu na maguta iria maraheagwo ya kuruga miciini. Gatheti ino raiga ati maraheagwo nginya mathufuria, ni maraheagwo nginya thufuria. Ona ndeto ni iroiga ati andu a Kalou ni maraheagwo nginya iratu, ni kumbukite ati ngari ni irathiaga ciurite iratu, na ngari ino yarugama iyurite iratu. Andu a Kalou ni mareragwo moe o mundu egerie kiratu kiria gikumuigana gicoke gutuikane giake. Koguo ya ni andu marahetwo indo nyingi muno, makaheo nginya tutaru, makaheo neti cia gutega thamaki, thamaki ici igacoka ikaheo irio ni thirikari, matwarwo thamaki ni ciacokire gutwarirwo irio cia thirikari, na ona damu itagwo ya gwa Kiongo kuratuika itwaritwo thamaki cia kiriu, thamaki cia ngirigaca iria iratwaritwo ni thirikari. Andu a Kalou ni macoka maconora thirikari, na to guconora thirikari, macoka mamiconora na njira nene muno. Haha thamaki ona niho kuratuika ati andu aingi marari na king'uriko. Niki? Tondu andu a guku gicigo giki gitagwo gya Kiongo, aya ni andu matoire moigite uhoro wa guteithiririo miaka mingi maundu maya megie utegi wa thamaki kana ona gwikirwo thamaki. Miaka ino yothe ni matoire meyaritie, no matire mona mundu wa kumaromboia. Riu andu ni marakionete gutwarirwo thamaki hinda ria kambeini ni kiundu tu gia kumekira giturenge-ini. Andu ni maroiga giki ni kiundu kia maheni. Andu aingi ona mena gikeno kia maendeleo na mena gikeno gia thamaki, tondu thamaki ni ikirikitie gwikio thiini wa damu. Andu ni maratindaga mena kiuria oro kimwe tu, ni maroragia indo ici ciothe ciarehwo o mahinda-ini ma kambeini niki. Koguo andu ni maronaga giki ni kiundu gia kumahenia, tondu matoire moigite muhiano makorwo magiteithiririo na maundu ta maya ma thamaki, no matire mateithiririo, marokire guteithiririo hindi ya kambeini. Athe muthenya wa ira gatheti ni ratariria uria maroimirite rucini rwa tene muno nigetha makorwo magiikia kura. Ona kuria kurari na ihingica, andu maraikarire tu makiririirie, gutire mundu ureheraga. Andu marari na itua irumu ati no ngunya makorwo magithie irebe-ini nigetha makorwo magicagura mumbunge wao. Family guku kuratuika ona ni irakinyite handu ikaruta andu ao aria akuru matangirahotire gwitwara, na arwaru kana aria mena mawathe ni mararutitwo ni andu a family nigetha matwarwo magaikie kura. Gicigo kia Mount Kenya ungiona maundu ta maya ma andu aria akuru na aria arwaru kurutwo magaikie kura, giki ni kiundu gikoragwo kia ndumiriri nomu na ndumiriri ya itua ria kwiruma gwakeni. Maya mothe ni maundu maronania ati Kalou to kura iraikagio. Ino ni ndumiriri irakinyagirio thirikari. Koguo Kalou to kura irageragia gwikio, he ndumiriri irageragia kuheo President William Ruto, na he ndumiriri gukinyerio thirikari. Gatheti ino nero iga ati kiria kirathia na mbere kure mwana wa Kalou to kura ino irari kura ya mathuguta. Andu a Kalou ni kuroneka ni maratuite itua na maratuite itua rimwe tu ati no nginya thirikari ikorwo ikimenya maundu matikarite wega. Gukinyiria thaa 3 utuku gatheti ino gicabithio, gathora arorete gukinyia kura 30 nake mucina wake makia UDA ona kura 5,000 ndarakinyitie. Haha ona no wicirie wega wone ati korwo indo ici ciothe ndagweta na mbeca iria ititwo nigetha mucina akorwo ati nego githurwo, korwo gutire na maundu macio no gukorwo ona kura ici turari horo wacio 5,000 no ko kura icio ndangirakinyirie. Kuna irambiriirie gutarwo rotene na moimirira marambia kumira rotene, no cikiambiriria gutarwo no gukora cokire kuonekana kiria kireciragiririo ati ni gicindano kia hakuhi kwa hakuhi ni kuracokire kuroneka ati giki gitirari gicindano, giki kirari o kiundu gia guthie gukindira muhuraniri wa kiama kia DCP. Nikio gatheti ino noiga ati ino irari ta whitewash, kirari kihunyuro kia njono kuri kiama kia UDA. No andu aingi
ona hĩndĩ ĩrĩa kura irataragwo no maranyitĩrĩra marana ngundi andũ mareciragia kũhota gũka kĩũndũ kĩngĩũka gũthoga maũndũ maya mothe ma ũtari wa kura koguo andũ mararigagwo gũgũthiĩ atĩa no ro hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ateti a kĩama kĩa UDA o enewe marambĩrĩirie gwĩkia ndũmĩrĩri iria iratũmĩte andũ mamenye ũhoro nĩ ũrĩkĩtie gũthira kũrambĩrĩirie na Dennis Itumbi kũracoka andũ angĩ ta Oscar Sudi marekĩra ndũmĩrĩri maroiga nĩ metĩkĩra itua rĩa andũ a Kalou MP wa Mogotio wĩtagwo Ruben Kiborek onake nĩ acokire gwĩkia ndũmĩrĩri ya kuga nĩ manetĩkĩra na andũ a Kalou nĩ marĩkĩtie gũtua itua rĩao kũrathiĩ nginya kũrakinyĩra Deputy President Kithure Kindiki no Kindiki akiandika ndũmĩrĩri yake ti gwĩtĩkĩra aretĩkĩrĩte biũ nĩ kuga aroigaga atĩ mũbira rĩu wĩ mwe kwa ĩmwe tondũ kĩama kĩa UDA atĩ nĩ kĩahotanĩte gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mbere North na nĩ aroigĩte atĩ mbĩtĩka cia final igagĩkorwo irĩ cia mweri wa kanana mwaka wa 2027 nĩ gwĩtĩkĩra aretĩkĩrĩte atĩ nĩ mahotwo no agacoka akatarĩria ona mahotetwo matihotetwo mũno tondũ nao nĩ mayũkĩtie ũhotani gĩcigo-inĩ kĩa mbere North na akoiga maũndũ magagĩkorwo magĩtuithanio wega gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa kanana mwaka tũrorete andũ angĩ ta Ndĩndĩ Nyoro nĩ marandĩkĩte ndũmĩrĩri cia kũgathĩrĩria ũhotani wa Ngatho no ho Ndĩndĩ nĩ aragathĩrĩirie Senator John Methu na Wanjiku wa Mũhĩa arĩo marabangĩte na nĩo maratongoragia campaign ici ciothe cia Kalou kũrĩ arori arĩa makoragwo makĩrora ndeto ici arori ya maũndũ ma gĩsiasa gĩthurano gĩkĩ gĩa Kalou nĩ gĩcoketie meciria ma mwaka wa 1995 hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩrĩa gĩcigo gĩkĩ gĩothe kĩa ũmbunge gĩtagwo kĩbĩbĩri hĩndĩ ĩyo President Daniel Arap Moi onake gũtirĩ ũndũ atekĩte ekĩte maũndũ ta maya gũkũ nĩ kũrĩa twĩragwo atĩ ikĩngĩ cia thitima ciathiaga igĩitagwo na andũ makerĩrwo maũndũ manene ma thitima no andũ na merĩirwo maũndũ maya nĩ macokire gũconora Moi na magĩthiĩ gũthura MP wa mũng'ethanĩro ũndũ ũcio nĩguo ũrocokire kuoneka gĩcigo-inĩ kĩa Kalou mũthenya wa ira na tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ici ciothe Gatheti nĩ roiga aikari a Kalou nĩ maraikĩtie kura na wĩyũmĩrĩria mũnene mũno tondũ nĩ kũrarĩ na mageria manene mũno ma kũmahahũra na kũmenderia guoya aya nĩ andũ mabatiĩ gũkorwo makĩgathĩrĩrio nĩ ũndũ wa kwĩyũmĩrĩria maraikirie kura kwĩna guoya na kwĩna maũndũ ma hahu marathiaga na mbere Kalou ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ngũĩ nyingĩ mũno nĩ gũkoretwo na mbara na maũndũ mathũkanu gũkũ nĩ kũndũ kũrareketio macangiri nginya mamwe mena mĩcinga na macangiri mena matharaita ma mĩthemba yothe andũ maraikaraga mena guoya mũnene na guoya ũyũ kũratuĩka nĩ ũrathiĩte na mbere na kwendio nginyagia mũthenya wa ira arĩ mũthenya wa gĩthurano no andũ a Kalou onao nĩ andũ makoragwo mena ngoro nditũ nĩguo kũronekana tondũ ona kwĩna guoya ũyũ wothe ndoiga ũrageregia gũtheremio andũ a gĩcigo gĩkĩ kĩa Kalou nĩ mareyũmĩrĩirie na mareyũmĩrĩria mũno nginya maraikia kura na kũmwe ona nĩ maronekire makĩhota gũtitimũrana na arĩa marokĩte kũmenderia guoya nĩ kũrarĩ na ngari mĩthemba ya Prado mairũ marareketio na marareketio gũkorwo makĩhũra andũ arĩa mararĩ na Prado maya kũratuĩka maronekerie magĩthiũrũrũka makĩmakagia andũ makĩrathũkagia mĩcinga na marekaga ũguo nĩgetha andũ maharagane itanya rĩrarĩ kũharagania andũ nĩgetha andũ matikahote gũikia kura no andũ maraharaganaga makorĩra manyũmba-inĩ makorĩra mĩgũnda no Prado mehera andũ magacoka oro rĩngĩ raini-inĩ nĩgetha makorwo magĩikia kura gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩrekagwo nĩgetha andũ magũre guoya marĩmwo nĩ gwĩkia kura andũ marokaga makarathũkĩrio mĩcinga makora no hĩndĩ ĩrĩa ningĩ kwahorera magacoka raini-inĩ nĩgetha maikie kura gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania andũ a Kalou ũrĩa mareyũmĩrĩirie na maracoka maraikia kura kwĩna maũndũ maronekaga matarĩ mega no kũrarĩ na mageria ma ũheani wa mahaki na mahaki ma mbeca nyingĩ maraheanagwo ndagĩka ya mũthia na kũrareketio njangiri kũratuĩka nginya cia gũtitimũra andũ na nginya kũrakinya handũ kũraikio nginya tear gas Nyandarua na Kalou gũkoragwo kũĩkaine mũno nĩ ũndũ gĩkĩ nĩ kĩondo gĩa bũrũri kũrĩa kumaga waru na mboga na karati no ica ikuhĩ gũkoretwo gũkĩhana tarĩ bũrũri ũngĩ wa ũgeni tũtoĩ nĩ ũndũ wa mbara nene na maũndũ maya mothe ndĩratarĩria na ona kwĩna guoya ũyũ wothe andũ a kũrĩ mwena wa Kalou maroimirite o rũcinĩ rwa tene na maroimirite merũmĩte kĩni makoiga no nginya makorwo magĩikia kura thinacara rũcinĩ kĩroko andũ nĩ maroimirite thĩinĩ wa ceceni ciothe igana rĩmwe rĩa 44 ona kũmwe andũ maroimirite mbere ya thinacara cia rũcinĩ kũndũ kũingĩ nĩ kũrarĩ na imũndũ irareketio nĩgetha ikorwo ikĩheana mbeca na aya nĩ andũ maraheanaga mbeca nja wa ceceni cia wĩikia wa kura andũ meharĩirie gwĩkia kura nĩ kũrĩ andũ marokaga makĩheanaga mbeca na kũratuĩka ona kũndũ kũmwe nĩ kũronekanire andũ me raini-inĩ ya gwĩkia kura andũ marokaga makaheanaga mbeca na andũ aya marameraga waheo mbeca ũthiĩ waingĩra wikie kura na warĩkia gwĩkia kura no marameraga atĩ woima nĩ ũgũcoka kuongererwo mbeca makĩria kũragĩtindĩra kwĩna wagagu na ateti amwe nao nĩ kũratuĩkaga nĩ maronekaga ũrĩa marathiĩte na njangiri nĩgetha makahahithia andũ nĩ kũrĩ ateti maracokire kuonekana mathiĩte na macangiri makĩgeria kũhahithia andũ maũndũ maya mothe nĩmo marekagwo na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ gũgĩkinya mathaa ma ũtukũ ningĩ hĩndĩ ĩrĩa kura irataragwo nĩguo ningĩ wagagu ũracokire kwĩhĩrĩria na wagagu ũrakinya gatĩrĩtĩri
borithi matarĩ na uniform nĩ mararĩngĩ kũndũ hakuhĩ guothe kũrĩa mwena wa Kalou na kũreragwo atĩ aya nĩ borithi maratũmĩtwo kana marareketio nĩgetha makorwo makĩagagia aikia a kura. Andũ a Kalou matirarĩ na mbara, andũ a Kalou mararĩ ona thayũ wa kwĩgeria kwĩyumĩria nĩgetha macagũre mũmbunge wao, no nĩ kũronekaga borithi marendaga kũmatitimũra na mũno borithi arĩa maronekaga matarĩ na uniform. Mũcina wa kĩama kĩa UDA areikirie kura kũndũ gwĩtagwo Huruma Primary School na gũkũ andũ nĩ maroigaga atĩ nĩ mareragwo marĩkia gũthura mũcina nĩ mekũheo o mũndũ ciringi ngiri ĩmwe. Mutumia ũtarenda kũgwetwo rĩtwa rĩothe aretwo rĩtwa rĩmwe agetwo Banis nĩgetha ndagokererwo. Nĩ aroiga mũndũ nĩ areragwo arĩkia kuma gũikia kura okĩonanie ũira atĩ nĩ athura mũndũ ũrĩa mekũrĩkanĩire agĩthurwo, na weka ũguo atĩ nĩ gũkorwo ũkĩnengererio ciringi ngiri ĩmwe. No kũronekanire maũndũ ta macio thĩinĩ wa polling station ĩtagwo AC School gũkũ nĩ kũrĩa ngotho wa kĩama kĩa DCP na kĩaroimĩrĩte gũkorwo agĩikia kura. Nĩ kũrarĩ na gĩcanjama atumia erĩ arĩa marathiĩte kũgeria kũhaka aikia a kura makĩrutithio tara. Gũkũ nĩ kũrakinyĩte handũ andũ a Kalou makoigwo na matikwenda mbeca, na hĩndĩ ya mona mbeca ikĩheanagwo nĩ mararutithagia na makaingatithia aheani a mbeca. Thutha-inĩ nĩguo ningĩ kũracokire kũmenyeka atĩ kambuni ĩretwo Paul Masters Limited nĩ ĩratũmaga kana ĩgatũmĩra andũ ciringi gatagatĩ ka 500 na nginyagia ciringi 2,000, na andũ nĩ meragwo atĩ nĩ mbeca cia tigiti matũmĩrwo na makerwo atĩ matũmĩirwo mbeca ici nĩ mũcina wa kĩama gĩkĩ kĩa UDA. Ngathĩti ĩno yeka ũthuthuria wayo nĩ ĩrakũranĩte kambuni ĩno ĩratũmaga mbeca ĩtagwo Paul Masters atĩ nĩ kambuni ya andũ erĩ, ũmwe wa andũ aya etagwo Susan Muthoni na ũcio ũngĩ etagwo Mofati Ndwĩga, no ũrĩa gũtoĩkaine kwa ihinda rĩrĩ nĩ kana kambuni ĩno ĩretwo Paul Master ĩno ndagweta ya andũ acio erĩ nĩ kana nĩyo ĩratũmaga mbeca. No ĩrĩa ĩratũmaga mbeca ndũmĩrĩri nĩ ĩronanagia atĩ itũmĩtwo nĩ kambuni ĩtagwo Paul Master. Ngathĩti ĩno rĩga ndũngĩmenya kana kambuni ĩno no yo nĩ maracokire kuona nyandĩkithie. Nake mũcina arekĩtie kura yake thaa 2:30 rũcinĩ na no arambĩrĩrie kuga atĩ andũ nĩ maraheana mbeca, koguo nake no aroigaga atĩ kwĩna ũheani wa mahaki na maũndũ nĩ ngũka nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmarĩkĩria maũndũ mothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ ta maũndũ megiĩ gĩthurano gĩkĩ gĩa Kalou. Gũtithia oro hanini nĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ, na ngathĩti nĩ gatarĩria mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua hĩndĩ ya gĩthurano gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na hĩndĩ ya maũndũ marathũkire mũno koguo gĩthurano gĩthiĩ na mbere nĩ arokire nĩgetha arie na arokite kwaria nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kuoneka kama angĩthũka, na haha nĩ waracokire gũkĩrĩra thirikari na nĩ aroigĩte atĩ borithi arĩa maraitĩtwo kũrĩ mwena wa Kalou maraitĩtwo marĩa aingĩ no matiraitĩtwo nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri na ũrangĩri, atĩ maratũmĩtwo nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wa kwenderia mũingĩ guoya nĩgetha kura ndĩgacoke gũtuĩka nĩ ĩgũĩkĩka. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ tiga ũrĩa kũreragwo atĩ kũreketio borithi 1,000 kũrĩa mwena wa Kalou nĩ aracokire kũhithũrania atĩ Kalou kũraitĩtwo borithi marakĩrĩte 2,000 nĩgetha mathoge gĩthurano, na koiga nĩ arahete Inspector General wa borithi Douglas Kanja mũkana na akamwĩra borithi acio matirathiaga nĩ ũndũ wa itũmi ingĩ o tiga itũmi cia gĩsiasa na itũmi cia gũthoga gĩthurano. Gachagua nĩ aroiga atĩ Inspector General wa borithi ndarĩ na uge, nĩ ateire uge wothe rũhonge-inĩ rũrũ rwa borithi atĩ ndakoragwo na uge wĩgiĩ ũtungata, atĩ borithi ya ndagweta 2,000 ona matiratũmĩtwo nĩ Inspector General, maratũmĩtwo nĩ Deputy President Kithure Kindiki, na atĩ Kindiki arahetwo wĩra wa kũruta wĩra ũyũ wa mũnene wa borithi nĩ President William Ruto na atongoria angĩ arĩa makoragwo marĩ a kĩama kĩa UDA. Gachagua no arahithũranĩtie koiga ũrĩa ikundi ithatũ cia borithi marareketio nĩgetha magatitimũre andũ nĩgetha andũ maremwo nĩ gũikia kura, na koiga gĩkundi kĩmwe kĩratongoragio nĩ MPs a mwena wa gĩthirikari arĩa moimĩte gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gachagua no arahithũranĩtie ũrĩa gĩthurano gĩkĩ kĩrarĩ gĩa thayũ kana gĩthurano kĩrarĩ gĩa thayũ kĩracokete kũreheithĩrio ngũĩ, na thirikari kũratuĩka nĩ kũgĩa gĩte ũmenyo ĩkamenya gũtirĩ kĩndũ ĩngĩona gĩcigo-inĩ kĩa Kalou, na ngũĩ icio ciothe irarehagwo nĩgetha maũndũ maya mothe macoke gũtuĩka nĩ mekwagithio kĩene. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Gachagua aroigĩte nĩ kũrarĩ na mĩbango ĩrĩ kana nĩ kũrarĩ na mũbango wa gũtũthũra mbara nĩgetha agent a ciama ciothe makorwo nĩ mekwĩingatithio gĩthurano gĩcoke gũtuĩka nĩ kĩaiyũ, na aroiga arori a ithurano nĩ mekũhũrwo kana nĩ aroigĩte mũbango ũrarĩ kũhũra arori a gĩthurano, na no aracokete kũhithũria ũrĩa ceceni cia ũikia wa kura iratharĩkĩirwo. Nĩ aragwetete AC Primary, Nyakĩambi, Ngũri, Kamũmbi, Kũrũma Primary, icio ciothe nĩ aragwetete. Gachagua nĩ aroigĩte atĩ nĩ aramenyaga ũrĩa kũrathiĩ na mbere na nĩ arahete kamĩtĩ ya IEBC mũkana, akamĩra mangĩhĩtia moke matangathe mũndũ wa kĩama kĩa UDA ta mũhotani matigũkorwo magĩtĩkĩra moimĩrĩra macio tondũ nĩ maramenyaga mĩbango yothe ũrĩa ĩrahanaga ya gũthoga gĩthurano gĩkĩ gĩa Kalou. No mbere ĩyo kamĩtĩ ya IEBC nĩ ĩroigĩte atĩ njangiri ironekanĩte ciĩhũmbĩkanĩtio thio igĩtuĩkania kũrĩa mwena wa Kalou. Kamĩtĩ ĩno nĩ ĩracirũgĩte na makoiga matiũĩ njangiri ici no cirehete, na makoiga tio mareketie andũ aya na ti andũ a kũheana ũrangĩri, aya nĩ mĩitũ ĩtoĩkaine kũrĩa ĩroimĩte. Imondo cirehumbĩkanĩtio thio nĩ ironekete ikĩrathũkia mĩcinga ĩrĩ ngari-inĩ njirũ mũthemba wa Prado. Ici nĩ ngari ironekaga itarĩ na namba, na imwe ikoneka ciĩ na namba, ikoneka namba icio ti cia ngari icio. No ũrore ngari ũrĩa hana ũcoke wone namba ĩrĩa ngari ĩyo ĩhetwo
tumenye na mbeo tia ngari to ni namba ya tene na ngari ni noneka ni njeru. Kamiti ya IBC ni roigite andu aya ndimoi na kamiti ya IBC ni roigite mukana uria marutite ati wa ngari ciothe ikorwo na namba maregaga mukana ucio urari oho no ni kuronekanire ngari itare na namba igika maundu maya mothe ndagwete me magigi. Andiki a mohoro kumwe ni maracokire gutharikirwo na marahurwo maratunywo kamera ciao angi maratunywo thimu irahurithio thi na angi thimu irathio nao. Tandiki a mohoro wa ngathiti ya Nation acio ni maronire ngangambute ni marahurirwo kungi borithi matare na uniform ni maronekanire magikiria andu tia gas andu me raini ni matari undu mareko ungitiga kugeria gwikia kura andu maronekanire makehurwo na tia gas macio mothe reke tumakinyie hau maundu makaro ni matariirio muno tombe tuthie mangi maria me ngathiti ino ya The Standard. Rĩu mũngano wa mũng'ethanĩro kũratuĩka nĩ ũteanĩirie matanya ma kũrugũria na kwandĩkithia mũngano mwerũ wa gĩsiasa na nĩ metĩkanĩirie atĩ mũngano ũrĩa ũtũire ho wa Azimio la Umoja nĩguo ũgũhũthĩka megũcenjia rĩtwa nĩgetha mũngano ũyũ ũtige gwĩtwo mũngano wa Azimio la Umoja atĩ wĩtwo Komboa Kenya Coalition. Nĩ moigĩte matikwandĩkithia mũngano mwerũ mekũhũthĩra o mũngano ũtũire wa Azimio. Nĩ kũrarĩ na mũcemanio ũrarĩ SKM Center ĩno nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ya Kalou Musyoka. Mũcemanio ũcio nĩ ũrathĩtwo nĩ hamwe na Kalou ũgathio nĩ Karori Omondi na Justin Muturi na kũratuĩka ona David Murathe no tarari mucemanio-ini ucio no uyu niguo mucemanio uria wacokire gukinyira ndeto ino yothe. Karori Omondi uririkane noe mwaria wa mwaho wa gisiasa wetagwo wa Linda Mwananchi ugo arathiite kurugamira Linda Mwananchi kuringana na ndumiriri cia andu aria moi maundu maya na aria marathiite mucemanio no matiragwetwo. Atongoria aya othe ni maretikanirie maroiga kaba guthondekania Azimio weru tondu kegeria kwandikithia muungano mweru giki ni kiundu gigwikirirwo mihinga minene ni thirikari ni maronire kwandikithia muungano mweru giki ni kiundu gitangihotekeka. Ni kuratuika thirikari ni irarega kwandikithia ciama njeru na muno ciama njeru iria ironeka itari cia urata kuri thirikari. Kiama kingioneka kirathi mwena wa mũng'ethanĩro kiama kiu gitirandikithio na ni kuratuika korwo maragerithie kwandikithia muungano ungi mweru maundu matingirahotekekire mangirekerwo mihinga yothe na nikio Azimio ni gucenjio biu icenjio ritwa na abitha macenjio nigetha ciama ciothe cigwe ni ciganĩire thiini wa muungano uyu tene uretagwo wa Azimio. Linda Mwananchi ni kumbukite ona me thiini wa muungano uyu mweru. Justin Muturi no hetwo wira wa kuroboya maundu mothe megie kiwatho ma muungano uyu mweru mena Karori Omondi nigetha nake akirore mavataro ma muungano uyu wa Linda Mwananchi ihinda-ini oro riu ndeto naciumbukite wega ati President William Ruto we mwenyewe niwe watongoririe mucemanio wa kiama kia ODM uria urakinyaniirie ati Edwin Sifuna no nginya akorwo akiingatithio Ruto giti-ini giake kia Deputy Minority Whip thiini wa Senate. President William Ruto ni kuratuika ati we mwene niwe watongoririe mucemanio uyu wa senators kiama kia ODM na ni senators matongoretio ni Oburu Odinga kuratuika mucemanio uyu wari kure thingira-ini wa iregi na ndumiriri oiga ati mucemanio uyu wari wa muthenya wa Wednesday nyambe ngumenyithie mathaa nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 2 mathaa ukimenyithio ni Panadol Extra. Ndugetikire ruo rurugamie mihango yaku ya o muthenya. Wegwatire dawa iri na hinya wa kuhurana na ruo maita matatu ukiringithania na paracetamol cia kawaida. Panadol Extra ni kihonia kaimana, kihonia kia naihenya na gia kwihokeka. Aya ndakumenyithia mathaa ndona ni mathirire kumbe Nikoi. Aya reke tuthie mohoro-ini ma thaa imwe tondu ni irogamire ngathiti ya Daily Nation ndeto no icio ndakwira cio ria maundu marana kuremwo no kana no tutana kinya mohoro-ini murimi